kia mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩho mwendwa wakwa rĩragĩra ndatindaga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩgakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie kahwainĩ ta thaa kenda harĩa mwendwa ũkagĩra igua mũrango aringaringwo ngĩkĩmuoya ngĩmũtwara handũ karĩma igũrũ ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩgakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie karĩma igũrũ nĩ kwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno ĩra mwendwa Suzana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩhithĩrie gwitũ mũciĩ oi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩgakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie twakinya na mũciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni ikĩgamba nake mwendwa Suzana akĩhĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkanyitithanio oi mwendwa Suzana ndakũrutire kwanyu ndeciragia nĩgakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuonanagie